mwirori wa Kameme na nima ndatinda guku mwena wa Kigogo-ini guku kaunti ya Nyeri kuria andu thiini wa bururi wa Kenya na nja wa mihaka ya bururi wa Kenya megwikinyitie niguo makorwo magikungwira hamwe na Cambiki wigatu muno makiria thiini wa bururi-ini wa Kenya tiungi ni Wanjohi wa Kigogo-ini aria gwikiraga nima ni agia na mundu tiungi ni Peris Wanjiru no undu wa mwanya na muthenya wa muthi ni uria andu megukoretwo mekinyitie amuiki handa thainya cia rucini uhiki kana igongona ria gukorwo rigikinyitithania endwa aya eri ni rigukoretwo rikikirikia kwanjiriria na haria Wanjohi wa Kigogo-ini akorirwo agikira gicuhi ya gwikira wira ati nima ni agia na mwendwa wake na niwe Peris Wanjiru haria makorirwo magigikirana gicuhi na magikorwo magigicaina o ndumwe na gwikira wira thiini wa muingi ati ni makorwo magigitangatha ati ni megukiendana na haha magikorwo magikirikia uhoro ucio na kuma hau mathie kuhurwo mbica kundu kuma guthaka muno makiria haria twana na mbica cia uthaka wa wendo wao wikuonekaga nima ni wendo wa kuma ngoro na haha uguo magikorwo magikiuma na gugithie kuria uguo kiharo-ini gia Kigogo-ini kuria mwena wa Kigogo-ini primary na haha andu megwikinyitie muno makiria rwimbo rwa thio guthio na andu othe mekira wira ati ni Wanjohi wa Kigogo-ini uria turite wigwikite radio-ini miaka mingi ni akigia mundu na ni agikira wira ati kuma muthenya wa umuthi ni agituika ndigukiuga kana ni agituika muthuri na kumagia hau magikioya thabari o nginagia riu honeymoon yao na kwa ihinda riri ni tugikorwo tugigia terera maumirira